Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. President gũteanĩria watho wa kĩgĩna. Nurdin Hajj must take responsibility for the deaths that occurred. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. Munini wa President kwendekithia mũtongoria wa rũhonge rwa ũgacĩru abutwo wĩra. Onjoria gũtũngio hathara nĩ mĩrũrũngano. Andũ 214 kũrũrũngana na andũ 23 gũkua mĩrũrũngano-inĩ. Jumatano ya mweri 26 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024. Ngũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Rĩtwa rĩakwa rĩ wa Karura wa Nyũtũ, mũtaũri na njĩra ya cĩko nĩ Tracy Wairimu. Na tũkĩambĩrĩria, Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte nĩ maheanĩte woni wao wĩgiĩ President William Ruto kwaga gwĩkĩra kĩrore mendekithia ma watho wa kĩgĩna kũrũmĩrĩra makaya ma Akenya marĩa monekanĩte na mĩrũrũngano na gũcũngĩrĩria hathara nene. Amwe ao marauga nĩ aracereirwo nĩ kũheana woni wake na mũno makĩria makauga ũcio tiguo ũrarĩ wendi wao. Reke twambe tũthikĩrĩrie riboti ĩyo. Twakena mũno ithuĩ ta Kenyans tondũ Kenyans arĩa aingĩ nĩ arĩa mataramĩcapotaga, na niĩ nĩ ndĩramakĩte mũno nĩ mabunge maitũ tondũ nĩ maratwendetie, tũmathurĩtie ũguo na tũmehokete, magathiĩ bunge makabũtĩra nyamũ ĩyo makĩmenyaga nĩ kũhinyĩrĩria irahinyĩrĩria Wanjikũ. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno. Na makĩria ũgũiga mahũthĩra ma minister na bunge nĩ mekweherio nĩguo macoke mwena wa economy ya bũrũri. Nĩ eka wega ũguo, ithuĩ ta Generation Z tũrĩ akenu. Niĩ wa mbere ndacokia ngatho mũno tondũ ũcio nĩguo ũrarĩ woni wa Kenyans othe, almost 90% nĩ tũranogete nĩ finance bill ĩyo, na nĩ twakena mũno tondũ Wanjikũ kana raia wa Kenya nĩ ararĩtie. Na no nyende kuga mabunge bunge aitũ arĩa tũthurĩte, ĩkagai ũndũ mũconsultete raia kana andũ arĩa matũmire mũingĩre bunge. President ndona nĩ akinya ikinya rĩega, na ikinya rĩu akinya nĩ gũtũma nginya Kenyans thayũ wonekane wega, tondũ ona ithuĩ nĩ tũreganĩte na amendment ĩyo ya bill yake, no tũkauga reke tweterere ũrĩa gĩgũcoka kiume, tondũ bill ĩyo nĩ ĩrahinyĩrĩria mũndũ wa thĩ mũno. Matũria ithuĩ ta wananchi tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũraigua tũkĩbinyĩrĩrĩka. Ta rĩu obici ta ĩno ya MCA ũguo ĩracinirwe, rĩu no ithuĩ tũgũcoka gũcoka mbeca citũ mũbuko rĩngĩ twambie kũiruta. Rĩu no nyendire athikĩrĩrie ground na involve kila mtu. Bill ĩyo ona ũguo eka nĩ acererwo hanini, tondũ ũndũ ũcio angĩawekire on Sunday nĩguo angĩarĩirie andũ aya nyinyi na nĩ mangĩaiguire. No rĩu aria acereirwo rĩrĩa maũndũ mathũkĩte, rĩrĩa ciana citũ cikuĩte, hau nĩ ahĩtia mũno tondũ angĩrarĩtie o Sunday kana arie Monday. No rĩu aria acereirwo, no nĩ wega ũguo eka. Tũkuga aciari arie na ciana icio thĩinĩ. Kia ambunge acio maramũcapotaga thĩna-inĩ tondũ nĩ angĩramerĩte mbere matige gũ-vote yes. No rĩu tondũ nĩ mavotĩte yes, nĩ mamenithanio na mũingĩ, no nake ti kuga handũ hega tondũ onake nĩ amenetwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa ciana nyingĩ nĩ ikuĩte na andũ aingĩ nĩ makuĩte. No ona angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega ũrahe andũ, ndwagĩrĩirwo kũmaringĩrĩria angĩkorwo matirakĩenda. Wĩra mũthamaki wa bũrũri nĩ eka wega nĩ gũthikĩrĩria thauti ya anake na airĩtu arĩa magaka bũrũri ũyũ rũciũ. Wa kerĩ, mũtongoria witũ, nĩ tũkwendete ithuĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ ithuĩ twagũcagũrire. Tũkũririkanie tũkwĩre nĩ wacererwo hanini, tondũ thutha wa kũhetũkia bill ĩno wamĩhetũkia ta gũkũ gwitũ Nakuru County tũthete anake erĩ. Anake acio tũrateire ira rĩ, nĩ andũ mangĩgaka bũrũri ũyũ. Niĩ ngwĩhoya he mũthamaki witũ wa bũrũri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rũciũ tũngĩkanagĩa na ũndũ ũngĩ ta ũyũ, nĩ athikagĩrĩria anake, agathikĩrĩria airĩtu, tondũ acio nĩo mamũtwarire thirikari-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto augĩte ndegwĩkĩra kĩrore ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩrahĩtũkirio nĩ mbunge mũthenya wa kerĩ, ona kũrĩ na ũregani mũnene. Rĩu President ena thikũ 14 cia gũcokia watho ũcio mbunge-inĩ na itũmi cia kwaga kũwĩkĩra kĩrore nĩguo wĩkwo mogarũrũku. Kwaga ũguo, watho ũcio wambĩrĩrie kũrutithio wĩra o ũrĩo. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno. Thutha wa mũingĩ guothe bũrũri-inĩ gũitĩka barabara-inĩ gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na ambunge maraũhĩtũkia mũthenya wa ira, rĩu ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũtũmĩte President William Ruto agũagũe na kuga ndegwĩkĩra kĩrore watho ũcio. Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. President rĩu arĩ na thikũ 14 cia gũcokia watho ũcio mbunge-inĩ na gũtarĩria itũmi ciake cia kwaga kũwĩkĩra kĩrore hamwe na mendekithia marĩa arenda magathĩkwo watho-inĩ ũcio. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes for identifying the priority areas of our nation. Because when I made the proposals to parliament with my cabinet, we had certain critical priorities for the nation. President aga gũcokia watho ũcio mbunge-inĩ thĩinĩ wa thikũ 14, watho ũcio ũkwambĩrĩria kũrutithio wĩra ũrĩa ũtariĩ ta ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ ambunge 195. And I am therefore proposing that because we have gotten rid of the Finance Bill 2024, it is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. How do we manage the affairs of the country together? How do we manage our debt situation together? How do we work on the budget? President oigĩte watho wa kĩgĩna rĩrĩa wathugundirwo watanyĩte kũngania magoti ma ciringi birioni 346, ĩndĩ thutha wa makaya ma mũingĩ thirikari ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ na mendekithia macio makĩnyihanyihio nginya birioni 300, ona gũtuĩka mũingĩ ndwaiganĩire. These members of parliament came back to us after they went to listen to the people of Kenya. And they came back and reduced the budget on their own to by 146 billion shillings. Gũkĩhana ũguo, President augĩte kũrĩ na mĩbango ya mwanya ĩrĩa thirikari yake ĩrahete mweke wa mbere gũkinyanĩria, na ũguo ya gũteanĩrio kuona thirikari no ĩgũkinyanĩria matanya mayo ma magoti marĩa ĩtanyĩte kũngania. We had also committed to our milk farmers 2 billion shillings to make sure that every farmer is paid a minimum of 50 shillings per litre. Rĩu maitho ma Kenya marĩ kũrĩ ministry ya kĩgĩna kuona icunjĩ cia bajeti iria igũteanĩrio. President William Ruto agũagũĩte na kwaga gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ thutha wa mĩrũrũngano gũtabanio guothe bũrũri-inĩ, o rĩrĩa atongoria a ndini na ateteri a ihoto cia ũmũndũ makoretwo makĩmũria athikĩrĩria a Kenya na gwĩka ũrĩa a Kenya marendekithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ matanyihĩire 18 nĩo mararathirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Gĩthũrai, kũrĩa maabitha a borithi mahũrĩtwo mbica makĩrathũkĩria arũrũngani rithathi. Ona kũhana ũguo, kũringana na riboti ĩrĩa ĩkinyĩire Inooro TV, mũndũ ũmwe nĩ arakuire kumana na nguraro cia rithathi icio. Njenga wa Wambui nĩ acerete mwena ũcio na nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ marahanaga. Nĩ mũgambo wa rithathi iria irarĩ Gĩthũrai mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa kerĩ. Rithathi iria irahũragwo imwe ciacio cierekeirio arũrũngani itemi-inĩ rĩa kũmarutũrũra. Na ta haha mũthigari ũyũ aronekana akĩrathũkia mũcinga ehithĩte na ngari, arĩa me hakuhĩ makĩyũria kana nĩ mũthigari amu ndararĩ na nguo cia borithi. Nimemchukua anashoot tu bila uniform. Live bullets in Githurai, live bullets. Thika Road is closed. Barabara-inĩ ya Thika onakuo mĩgambo ya rithathi ĩrarĩraga ta mbura. Kĩũria kĩnene arĩ hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie maya mothe? Tũrakora anake aya magĩthoa ciuma cia ngari ya borithi kuma Gĩthũrai Mwĩki ĩrĩa ĩracinirwo nĩ arũrũngani maraihũirwo nĩ matũkũya, magĩtarĩria ũrĩa maũndũ maya mothe marakunũkire. Rithathi gũkũ irĩrĩte kũrĩrwo na kũrĩa andũ oragĩre harĩa. Kwĩna mwana wa mũtumia ũrĩ harĩa arendia kĩbanda harĩa ararathirwo mara maraitĩka hau angora thutha hau rũgongo. He mũtumia ũrarĩ hau mwana wĩtagwo nyina Irimũ wakĩarathĩtwo ĩkambũrania haha nda. Walikuwa innocent. Intention ya vijana ilikuwa hata ukiona penye mashida yalitokea ni kwa uwanja. Mambo ya finance bill yamekuja, lakini walichukua that opportunity kulilia uwanja wao ambao tunaambiwa nataka ijengwe maofisi. So maswali vijana wanajiuliza, ofisi na sisi vijana na vijana kucheza mpira nini kitu ya maana? Kuna shamba mingi, serikali inaweza jenga ofisi kwa shamba mingi kabisa. Ndio maana vijana walikuwa chukua hatua ya kusumbuana na maaskari, na hapa penye gari ilichomewa hapa ndo maaskari walikuwa na hapa ndo vijana walisimama. Stage-inĩ ya Gĩthũrai gĩa 45 haha nĩho Tabitha Waithera arutagĩra wĩra na aratũtarĩria ũrĩa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ararathirwo okĩte kũgĩra mbeca cia kũgũra irio cia hwaĩ-inĩ na aramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Nya akĩgũthwo niĩ nĩ kũigua ndĩraiguire mwana njĩta mam, ndamũria ni nini jua aliniita ali aranjĩtire mamu arenyita ũũ aragũithia thimũ, ndamũria atĩrĩ hiyo kitu ndio imekufanya ustuke, aranjĩra ndanaria, ndamũrora ndĩrona nĩ anjia kũinama ũũ, rĩu niĩ gũthiĩ kũmuoya ĩ nĩguo ndĩronire haha ũũ nĩeka atĩ haha ũũ hena haraura thakame, he kĩndũ kĩauma ũguo. Ndĩramuoya ndĩrera andũ arĩa mararĩ hau, Ngai nĩwamenya andũ nĩ marorĩte, rĩu niĩ ndĩreta andũ arĩa marahotire gũka maroka maramuoya. Nyagia rĩu andũ matanyihĩire 18 kuma Gĩthũrai marathiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte, amwe ao mena nguraro cia gĩthũri, nda na moko. Pale wameenda wakipiga live bullet wakirudi hivi nyumbani pale KDF. So we have said enough is enough. Enough is enough. No koragwo nĩ nda yaku ũrarĩrĩra haha rĩ ti harĩa herirwo atĩ mboco ya gwathĩ tũkĩanyũrana, aca mau nĩ maheni. Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie andũ matiganĩte kuma itũra rĩa Gĩthũrai mekore thibitarĩ itiganĩte makĩhonia nguraro ĩno ya Kenyatta arĩ ĩmwe yacio, na rĩu maroria thirikari ĩtige kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marageria kũhoreria arũrũngani. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Igoti inene nĩ rĩheanĩte mwerekera wa kũrũgamia itua rĩa minista wa ũrangĩri gũtũma maabitha a mbirarũ gũteithania na maabitha a borithi kũiga ũgitĩri kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Mwerekera ũyũ umanĩte na cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK makiuga ũndũ ũyũ ũrekirwo mũgarũ na watho kuona ũgitĩri wa bũrũri ndũrarĩ hatĩka-inĩ na ningĩ makinya ma watho marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo matinakorwo makĩrũmĩrĩrwo marĩ mothe. Notithi ĩno ya ngathĩti ya thirikari ya tarĩki 25 ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ minista wa ũrangĩri Aden Duale akiuga ũgitĩri wa bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ na ũguo gũtũma maabithaa a mbirarũ mateithanie na borithi kũiga ũgitĩri nĩwe atũmĩte kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK gũthiĩ igoti-inĩ kũhanda cira wa kũbinga itua rĩrĩ. Cira-inĩ ũrĩa LSK mahandĩire mũnene wa watho, minista wa ũrangĩri, kanjũ ya ũrangĩri, mũnene wa mbirarũ o hamwe na mũnene wa borithi manyitĩrĩire atĩ ikinya rĩrĩ rĩa gũtũma mbirarũ rũkinyanĩirio mũgarũ na gatiba gĩcunjĩ kĩa 281. Article 23 subsection 3B of the Constitution that has been cited by the CS Defense in his Gazette notice allows the KDF to be deployed to assist other authorities in cases of emergency or national disaster. No state of emergency has been declared and there is no national disaster. Hamwe na ũguo marauga mbunge ya bũrũri nĩ ĩrabatiĩ kwamba kũhĩtũkia ikinya rĩa gũtũma mbirarũ, ũndũ ũrĩa ũcokete gwĩkĩka thutha wa notithi ĩno gũcabithio. The CS and the Ministry of Defense needs to answer for the illegal Gazette notice purporting to deploy Kenya Defense Forces on Kenyan soil without parliamentary approval. It has been brought to attention that Parliament has this morning with a supplementary communication titled Third Session Morning Sitting Number 56 has approved the deployment. Cira-inĩ ũyũ ũrĩa LSK yendekithĩtie ũthikĩrĩrio na ihenya maugĩte mwerekera ũyũ ndũrĩ handũ wonanĩtie nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ kanjũ ya ũrangĩri ta ũrĩa watho wa mbirarũ ugĩte. There is nothing to show that it has been approved by the Defense Council as required by Section 20 subsection 1 GA of the Kenya Defense Forces Act. In addition, the purported deployment does not comply with Section 35, subsection 9 of the Kenya Defense Forces Act. Mũcirithania wa igoti nene Ellen Mugambi nĩ etĩkĩrĩtie ihoya rĩa LSK rĩa kũũria mwerekera wa gũtũma mbirarũ ũrũgamio gũkũ akĩrarĩria gĩikaro gĩa kwarĩrĩria cira ũyũ aramithi tarĩki 27. The court this afternoon has issued orders suspending the said Gazette notice, at the same time declaring the same to be against the law, and in the interim, the declarative by the Cabinet Secretary, Ministry of Defense, has been set aside pending the hearing of the case that the Law Society has filed. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na riboti ĩyo ya Wangui nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũkatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ĩna ndĩndĩ title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndũgũ yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ ta atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Nĩho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Wow, mona Joy Max mwivoko ngakena gakirite gakithii nigakũrũgama nda na bei shosh bei ya shosh bei ya shosh mokaga ũguo. Joy Max mwivoko kuma Joy Millers Limited, mutu mũkinyanĩru, bei ndore wega, gĩkeno kĩa mũciĩ wega mũiyũru. Joy Max Mwĩvoko, nĩ tũkenerere hamwe. Sasa ni maneno gani hii? Babe, I think it's high time tujenge nyumba yetu kubwa. We need more space. Eh, Dad, tujenge nyumba yetu kubwa. Dad, hii nyumba ni ndogo. I think you're right. You're right. Hello, username. Nataka hii Protika Bonanza immediately. Wigire broti value added ya 8 acre thogora riu ni uharurukite kuma ciringi 950 riu urenderio 889 broti ciena Ikuru Kobuk toma kiugo broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222 mawatho na mikana kuhuthika. Reke ngwire gutiri kindu ona kimwe kana mundu ona umwe ungingiria gu We pihuka haha ririkana kaka mundu akirenga agathituka oigaga mbuku twageragia kumukiria ndangĩiguĩka atĩ atĩ ii. Nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũthing'ĩrĩrio wa akenya mĩrũrũngano-inĩ na kũria thirikari ĩteanĩrie mendekithia ma watho wa kĩgĩna ũtũmĩte President William Ruto ahũndũre kĩhĩri kĩa mĩrũgamo yake makĩria igũrũ rĩa mendekithia maya. President ambĩrĩirie na kwĩrũma kĩni atĩ mendekithia maya no nginya mahĩtũke ta ũrĩa marĩirwo nĩ ministry ya kĩgĩna mũrũgamo ũrĩa acenjetie. No aretire arũrũngani ekinaĩ na marageragia kũhagũra thirikari yake no rĩu amananĩtie ciana ciake iria aranyotera mweke wa gũcikaria thĩ na kwaranĩria nao na gũcitarĩria ũhoro wa mathabu maya. Wawerũ wa Nyambura aratũcokia na thutha na gũtũcorera mbica ya mahũndũka ma President William Ruto. Kũgũagũa kwa mĩrũgamo mĩrũrũ ya President William Ruto marũngo-inĩ matiganĩte ma thabarĩ ya gũkinyanĩria mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna gũcorete mbica theratheru ya hinya ũrĩa akenya makoragwo naguo harĩ kũnyabara atongoria ao na gũtigĩrĩra wendi wao nĩ wakinyanĩrio, hinya ũrĩa kaingĩ ũtahũthĩragwo na macũngĩrĩro atongoria matindĩkaga wendi wao na wa ũtongoria wa thirikari. Akĩambĩrĩria thabarĩ ya gũcenjia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na itanya rĩa kuongerera akenya magoti kĩhĩri, President William Ruto athing'ĩrĩirie ambunge atĩ no nginya mahĩtũkie magoti merũ nĩguo mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere cionekane. Na ndio mimi nataka niwaambie wabunge wetu wakiwa kule bunge, tunataka wapitishe pesa ya watoto wa Kenya wasome. Tunataka wapitishe pesa ya barabara zetu tujenge barabara. Thutha wa mathirĩ ma andũ ethĩ, President etire mũcemanio wa atongoria arĩa mathurĩtwo na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũrĩa maiguithanĩirie magũithagũithie magoti marĩa marĩ na ndũgamano no ti ũndũ wahorohirie ngoro cia ang'ethanĩria mũbango ũyũ arĩa mendaga watho wothe ũteanĩrio. There is no reason why we must import a complete finished motorcycle from China. So we are putting excise duty on the one that is imported, but the ones that are made here locally, those are exempted. No rĩu thutha wa ikuũ cia andũ makĩria ma 10 na nguraro makĩria ma 200, President nĩ ahũndũrĩte mũrũgamo wake na rĩu agatĩĩa mũrũgamo wa akenya arĩa aingĩ. Ciũria iria akenya maroria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ cia kĩrĩa kĩratũmire President eterere thakame nyingĩ ũũ ĩitĩke, ũthũkangia wa indo na gũtharara kwa rĩera rĩa wonjoria nĩguo aregerie mũrũgamo wake. It is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. How do we manage the affairs of the country together? How do we manage our debt situation together? How do we work on the budget with the deficits that now exist together. Mũrũgamo ũngĩ president ahũndũrĩte nĩ wa gũturanĩria arũrũngani na andũ arĩa aroiga marabangaga na kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ĩno, arĩa aretire ekinaĩ mabangĩte kũhagũra thirikari yake, no na mathaa 24 matathirĩte, rĩu etĩte arũrũngani ciana ciake iria eharĩirie kunanĩra njũng'wa nacio. And I am looking forward to a conversation with my sons and daughters, the young people of this nation, to explain to them the opportunities that they have, and I want to listen to them. What additionally do they want me to do? Gatagatĩ-inĩ ka mahũndũka maya mothe, ambunge a Kenya Kwanza arĩa makoragwo marĩ aingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩo monekanĩte ta makoragwo marĩ andũ matarĩ na mĩrũgamo na makũyaga o rwĩmbo rũrĩa rwainwo nĩ president. Kwa mũhiano, mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩria metaga arũrũngani itoi na itũnio cia itonga, no president arĩ Nyahururu oiga arũrũngani magĩrĩire gũthikĩrĩrio, ambunge makĩhũndũka mĩrũgamo-inĩ yao ya na hau kabere na makiuga andũ ethĩ mathikĩrĩrio. Oho, ambunge aya makoretwo magĩcenjia kayũ kao kũringana na ũrĩa president aramera, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte kĩũria gĩa kũrĩa wĩhokeku wao ũkoragwo. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Hawajui kukosa stima ni kitu gani. Must collect taxes to finish their project. So that is why I voted yes to that budget, so that these people can get their road. Gatagatĩ-inĩ ka ndereti ĩno yothe, mũmbunge wa Juja George Koimbũri aumbũrĩte atĩ aingĩ mehandire thutha wa watho mwerũ wa kĩgĩna thutha wa kũheo mahaki ma ciringi mirioni 2 harĩ o mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte andũ 214 nĩo maragurarire mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩratabanirio mũthenya wa ira gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa andũ 165 nĩo marakinyirio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Thibitarĩ-inĩ ũyũ marĩ na nguraro njũru na cia rithathi. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene Benjamin Mbwire, amwe ao no mathiĩte na mbere na gweterera gũthĩnjwo kumana na nguraro iria maramũkĩrĩte, ta ũrĩa Ikua wa Mboci aratarĩria. Akĩarĩria bũrũri, mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte andũ 214 nĩo maragurarire kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio gũkũ bũrũri-inĩ. About 214 Kenyans were involved in various skirmishes, and many of them went to hospital. 95 of them were treated and released. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, andũ 165 nĩo marahutirio na njĩra nene, marĩ na nguraro cia rithathi na kũrĩa marahanyũkirio nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Amwe ao magĩtũmwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kuma kũrĩ thibitarĩ nini iria citararĩ na ũhoti wa kũmarigita. Also does help us to keep tabs on who is who, who is where, and also to know what numbers we are handling. Kũringana na ndagĩtarĩ Benjamin Mbwire, thibitarĩ ũyũ ũramũkĩrire andũ 165 kũrĩa 72 mararigitirwo na kũrekererio, angĩ 24 magĩthĩnjwo nĩguo kũrutwo rithathi iria iraregeire mĩĩrĩ-inĩ yao. 8 ao nao metereire gũthĩnjwo kuona mararigitwo kũringana na ũritũ wa nguraro. 165. Out of those, we've treated and discharged around 72, and the remaining are in the hospital, undergoing various treatments. Overnight, we operated 24 patients who are since recovering in various areas in the hospital. Ihinda-inĩ o rĩu, thibitarĩ ũyũ nĩ ũrĩtie andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na kũheana thakame kuona nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ kũhonokia mĩoyo ya arĩa maramĩbatara. There are donors out there who would really appeal to them to help us with donations. Some patients will need repeat surgeries, particularly maybe those with who have things like fractures and the rest. So blood can never be enough, and would really appeal for those who can donate to continue doing so. Amwe arĩa endwa ao makuĩte makĩmenereria ciĩko ici makiuga matigũtigithĩria mĩrũrũngano kuona magoti maya no megũthiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria. Hakuna kitu kingine. There's nothing to live for because I don't have anything to lose. If it means that to die, then it's better to die and just live. If they don't take everything, they can take everything. And there's nothing to keep in anymore. If you are taxing everything, what do you expect? You're taking everything. Every sahi kila mtu anatafuta njia kutoka Kenya. Kũringana na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mĩtugo na mogarũrũku ma borithi gũkũ bũrũri-inĩ rwa Police Reforms Working Group PRWG rũkiuga nginyagia na rĩu andũ 23 nĩo makuĩte gũkũ 3 magĩkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩakorwo rĩkĩrekererio kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa andũ a wendi mwega marehoywo gũkorwo magĩkinyia nĩguo kũheana thakame yao ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũtangĩkĩra arĩa mahutĩtio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Na tũgĩthiĩ na mbere, wabici cia thirikari ta mbunge ya gĩbũrũri na igoti itũgĩru, biacara cia akenya nĩ imwe cia indo iria iranangirwo nĩ arũrũngani hĩndĩ ya mũrũrũngano. Ahũri a biacara magĩtũngwo nĩ kĩmako kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa gũkora imwe cia nduka irarĩ na indo ci kĩberi. Gĩtonga wa Wambui nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z, bũrũri ũtigĩtwo ũgĩtara hathara kuma kũrĩ wanangi wa wabici cia thirikari nginyagia gũtharara gwa biacara cia andũ kĩũmbe. Mbunge-inĩ ya gĩbũrũri ĩno nĩyo mbica ĩrĩa tũracemania nayo, mabundi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia riri wayo. Ũũ nĩ thutha wa arũrũngani kũmomora rũgiri na kũingĩra thĩinĩ wa cikaro cia mbunge kũrĩa icicio na indo ingĩ cia bata irathũkangirio na gĩkĩro kĩnene. Makinya manini kuma mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na cikaro cia igoti itũgĩru, mbica ya wanangi ĩgĩtũtũnga maitho, icicio na mĩrango igĩtuo, gũkũ imwe cia indo cia bata ta bairo cia macira ikĩharaganio na ingĩ gũtarũrwo. Igũrũ wa ũguo, imwe cia ngari cia aruti a wĩra a igoti rĩrĩ ikĩmundio mwaki. Wabici-inĩ ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja turakora mĩhang'o ya gũcokia riri na ũthiũ wayo, gũkũ ngari cia kũhoria mwaki igĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno. Ũũ nĩ kumana na nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa kũrerĩkana ũramundirio nĩ arũrũngani. Gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, ahũri biacara no maithori gũkũ mataretĩkia hathara ĩrĩa maratũngirio nĩ arũrũngani, amwe ao nduka ciao igĩborwo na gũtigwo gĩberi, ũndũ ũrĩa ũmararakĩte na gĩkĩro kĩnene kuona amwe ao marahocetie mwĩhoko wao biacara-inĩ ĩno, gũkũ angĩ mena ngombo cia mabengi. Amwe a Kenya arĩa maigaga ngari ciao gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi matirarĩ na mũnyaka, kuona imwe ciacio irahũrirwo mahiga nyuguto na kwanangwo icicio, gũkũ ingĩ ikĩmundio mwaki na gũtuĩka mũhu. Ũndũ wanjirie tarĩ itherũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ mũrũrũngano wa gakundi kanini ka mbeũ njĩthĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu ũratheremire o ta mwaki wa gĩthaka. Mĩrũrũngano ĩrerĩkaga yambĩkĩtwo na mũthingi wa thayũ ĩracũngĩrĩirie ikuũ, nguraro na hathara teno ĩrĩ thutha wakwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui. Hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio biacara cia mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina iracũnĩrie mamirioni ma mbeca thutha wa supermarket yake taũni-inĩ ya Nanyuki kumomoka rũthingo mwena ũmwe. Nduka ĩno nĩ ĩmwe ya gatagatĩ ka nduka ciake ithatũ iria iratharĩkĩirwo nĩ arũrũngani iraborwo na gũtigwo kĩberi. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria, arũrũngani maratharĩkĩire biacara ici igũrũ rĩa mũmbunge ũcio gwĩtĩkĩra mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 ũhĩtũke ithomo-inĩ rĩa kerĩ mbunge-inĩ. Ĩno nĩyo mbica ya matukũ ya Marakara na kũrarakwo kwa rũrũngani kũrĩ biacara cia mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina igũrũ rĩgiĩ itua rĩake rĩa gũikia kura ya gwĩtĩkĩra mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 2025 kũhĩtũka ithoma rĩa kerĩ mbunge-inĩ, ndereti ĩrĩa rĩu President William Ruto aregete gwĩkĩra kĩrore gĩa kũmĩtua watho. Taũni-inĩ ya Nanyuki, nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrarĩ nĩ mũciĩ wa supermarket ya Acieni ĩrokire kũmomoka rũthingo mwena ũmwe thutha wayo gũcinwo mũthenya wa ira na gũcina indo ciothe iria irarĩ thĩiniĩ. Nakuo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, ĩno nĩyo mbica ya supermarket ĩno, nyũmba ĩno ĩkĩiywo indo ciothe na gũtigwo kĩberi. Mbica ĩno ĩrĩa ĩrĩ rumu-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩrarĩ wabici ya mũmbunge ũyũ arĩ o kĩndũ kĩrĩa gĩtigaire gũkũ kĩrũgamĩte. Aruti a wĩra arĩa mekũrokete rũcinĩ gũtheria gũkũ nao makĩhũndũrwo na mũciĩ meterere maabitha a ũthuthuria arĩa marokire kwambĩrĩria ũthuthuria wao kũrĩkia. Rĩrĩ makĩria wa aruti a wĩra 490 mahutĩtio nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio biacara ici. Ona kũrĩ o ũguo, maabitha a borithi matinda marangĩire nyũmba ici iria irarĩ biacara cia mũmbunge ũyũ gũkũ mabiacara marĩa marigicĩirie biacara ciake maingĩ magĩtinda matarĩ mahingũre ona thengia wa kwaga gũtharĩkĩrwo mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Wanarĩrĩria gũikara mwena wa Naikuru twĩna broti cia 8 acre na no ciringi 450,000 tu. Broti ici ciĩ hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithuĩ Bomalink twendagia mĩgũnda ĩna ready title deeds ĩrĩa ĩrathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithuĩ gũthiĩ kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tũgacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added, tũkairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hũra 0717 500 100 o rĩngĩ hũra 0717 500 100. Ofici citũ ciĩ Parklands West Park Suites. Bomalink Concepts, dream it, own it. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya nĩ tũrakũririkania we ũgũrĩte na ithuĩ na nduoyete title deed ũke ũmĩoe. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Kũndũ gũkũ tũkũirigĩire wega na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kangundo Road tumefika, buroti ya 50 by 100 tũthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũcerere Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire rũhonge rwa ũgacĩru wa mũrũgamĩrĩri waruo Nurin Haji nĩ kwaga gũtara president ũrĩa mũingĩ ũrenda maũndũ-inĩ ma ndereti ya kĩgĩna, akiuga korwo president nĩ atarirwo gũtingĩkoretwo na mĩrũrũngano na ngero iria ikoretwo ikĩhanĩka na wĩitangĩki wa thakame. Gachagua rĩu nĩ orĩtie Haji gũtiga wĩra nĩguo rũhonge rũu rũrute wĩra ũrĩa gũbatiĩ, kũrĩa ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z mateanĩrie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo na matige kũhahaithia ambunge, makĩria kuona president nĩ anĩrĩire mũrũgamo wake ndereti-inĩ ya kĩgĩna. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. Na tukiingira mathako-inĩ nĩ atĩ timu ya airĩtu ya mũbira wa magũrũ ya Kenya Police Bullets nĩyo njorua cia mbĩtĩka cia rigi ya airĩtu ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KWPL. Timu ĩyo yahotire gĩkombe gĩkĩ ciumia 3 thiru, no ĩratugirwo na gĩkombe kĩu ũmũthĩ thutha wa kũhota timu ya Bunyore Starlets na bao 3-0 harĩ ngucanio ya kũhinga kĩmera kĩa mwaka wa 2023 na 2024 ĩrĩa ĩrahanĩkire kaunti-inĩ ya Kisumu. Kule hatari Okwaro, Okwaro Masinjeri pembezoni kushoto, anaingia na sakamwa na wachezaji wawili, lakini anafanikiwa kuleta cross hapa. Beki anapata bao la pili. Kama hii tushaisahau, tayari tumeingia kwa kujipanga kwa msimu ujao na kwa kujipanga kwa Sekafa. Sasa kama tumeweza kupata unbeaten hii season, inamaanisha lazima tujitahidi sana, season inakuja iwe better. Na kuwa better ni aje, ni vipi sasa? Ni ku make sure maybe tume minimize draws sasa. Lakini tunajipanga pole pole, tutaona vile kutenda. Timu ya bũrũri ya mũthako wa ngundi wa athaki arĩa marĩ mawathe nĩ ĩkauma gũkũ bũrũri-inĩ rũciũ rũcinĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Poland kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũthako ũyũ. Timu ĩno nĩ yugĩirwo ũhoro na njĩra ya kũnengererio bendera ya bũrũri nĩ minista wa mathako Ababu na Mwamba igongona-inĩ rĩrĩa rĩhanĩkire gũkũ Nairobi ũmũthĩ. Ũtongoria wa kĩama kĩa ũramati mũthako ũyũ ugĩte ũrĩ na mwĩhoko timu ĩno nĩ ĩgwĩka wega mbĩtĩka-inĩ ici kuona nĩ ĩnoretwo kũigana. Tutakuwa papa hapa kuwakaribisha mnaporejea nyumbani, na mjue kila medali unayoshinda kuna kitu cha kutarajia. We have revised our rewards for all competitions, and those rewards cover everybody. So even for yourselves, for every victory you record, for every medal you win, we will reward you appropriately under our reward scheme. Mambo ya disability, sisi kama paraboxers tulisema tutaki kuenda kwa barabara tukibeg. Tukibeg si mzuri. Tuko na nguvu, opportunity tukipewa tutamake. Nao players wangu ni watu wako na discipline, najua definitely hata wewe utafurahi. Wanaleta hiyo medal hapa. Kila laheri, kila laheri. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 1 macio na mangĩ maingĩ tũcemanie thaa 3. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra wa Nyũtũ, mũtaũrĩte na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Nĩũkũrathimwo handũ morie ũyũ nĩwe na Na nĩ take angatiwe. Andũ aitũ gũkũ gwĩtagwo Ithanga, Murang'a County, Gatanga constituency, kũrĩa ithuĩ Brickways Property twĩna buroti cia 50 by 100 na thogora nĩ 299. Buroti ici ithiũrũrũkĩirio nĩ macukuru, mathibitarĩ o ũndũ ũmwe na makanitha. Kuona mũgũnda no o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Tũhũrĩre thimũ 0724 500 900, o rĩngĩ 0724 500 900, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Thika Arcade, third floor, Thika Town. Mũrakanuo mele ĩĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.